Irita njira ya kuhura njeki atumia wonjoria-ini, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri nĩambĩrĩirie mũbango wa kũhe atumia kĩgĩna na indo ingĩ itiganĩte cia kũmateithia gũtwarithia biacara ciao na mbere. Aikari aya arĩa nĩ a kuma ndũrĩrĩ cia arĩithi maugĩte nĩ makoragwo na nyota wa kũhũrwo njeki wonjoria-inĩ wao wa gũtuma ciũma na mĩgathĩ, ĩndĩ ũteithio wa kĩmbeca ũgakundera, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria matigwo na thutha kĩbiacara. Kuna wamama baadhi wanaweza kufundisha wengine ambaye hawajui kushona, ndio form group kubwa, ndio tukae chini tutafute hata kama shed, hata kama ile tu chini ya miti tukae tushone, ndio hata sisi tujulikane sehemu mbalimbali. Atumia arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna na indo itiganĩte cia kwambĩrĩria biacara nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ, kuona rĩu atumia arĩithia nĩ mekũhota kwĩrũgamia na kwĩmathĩra ũboco matekũrora mahiũ mao igũrũ, nĩ amu ũrĩithia nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmagĩra matũũra maya mahinda kwa mahinda. Kina mama naona wakisaidika, wakipata hizo pesa wataendelea kuuza hizo mchanga, waendelee kusaidia watoto wao wa shule. Tukiuza tunalipa nayo watoto wa shule. Mĩario-inĩ yake Jane Kagiri nĩ orĩtie thirikari gwĩkĩrĩra makĩria tabarĩra cia wenji wa maĩ kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia, amu wagi wa maĩ ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene makĩria harĩ ũthii wa na mbere wa atumia kaunti-inĩ ĩno. Maji ni lazima tuitatue. Watu wetu wapate borehole, wapate water pan, na mwishowe tupate zile dams kubwa tuliahidiwa katika ile budget tuliopitisha. Kagiri augĩte kaunti ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkuruhanio harĩ gĩkundi kĩa Ushanga kĩrĩa gĩkoragwo na ambunge arĩa maumĩte kaunti iria atumia marutaga wĩra wa gũtuma mĩgathĩ, nĩguo atumia a Laikipia mone thoko nginya nja ya bũrũri. Ile pesa ya vikundi tutapeana ni shilingi milioni 9 ambayo inatakikana isaidie wamama wetu, vijana wetu na hata watoto wetu ili waweze kujiendeleza. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.